ndete wega thaa imwe na ndagika inyanya rucine rwa umuthi ngakunyita ugeni ngakuria uhoro waku uraire atia. Good morning to you na mwihoko witu ni ati wikuraria thayo ngikunyita ugeni rucine rwa umuthi tabarira ni Igaguriro na ningetwo Muthoni wa Wambugu na ninjue ni tugukorwo tugigitwarana wega muno makiria tugigithia na mbere na mubango uria tukubangeire guku gwitu kwa Muthingi TV tumemerekagie mwe mwe kuma Lavington thini wa mucii wa Nairobi. Ningi twi live kuhitukira nyenda citu cia ukinyaniria @Muthingi TV ona Facebook no wananiria mwe na Muthingi TV oro hamwe na page yakwa ya Facebook Muthoni wa Wambugu Nyarari. Karibuni sana rucine rwa muthi na nigetha tukiambaniriria hamwe na inyue ni tukubangeire maundu mega muno makiria muthenya wa umuthi ari Wednesday tutiriganagirwo ni kwaririria maundu magitukonie ma wendo ma ndugu ma relationships na maundu mothe marahutia mwiroreri witu. Ningi no tugwikorwo tukimurika bururi witu wa Kenya na haria Mukenya aragithie na mbere na gugikia mawoni make megie utongoria thirikari ni iria ikirikuo na kinyagia thirikari iria ikiri kana mwena wa mung'ethaniro macio mothe mari magatheti-ini maitu ona thogora ya muturire gukorwo kiongererwo macio mothe ni tugukimurika no gwa kahinda gaka ngunyite ugeni ringi na nguriananiria na ithue arahuka thiri wa Facebook twire warahuka nao arahura mundu umwe mwendithirie muthenya mwega muthenya wa Wednesday tukunguyagira ngatha atumia aitu tuiritu twitu the girl child muthenya wa umuthi athuri makioire Monday kugo Wednesday ni muthenya wa ngatha na ngagiciendithiria ciothe haria hothe iratwirorera muthenya mwega. Haya muthenya wa umuthi tugutongorio ni thimo thiini wa ibuku ria thimo 18 irauga atiriri hari muhari wa ngenia muno makiria thimo ni koragwo ikimurika ria muturire wa mundu ukoragwo kihana muno ni rehaga aspect ya ugi na ikarehe aspect ya urimu koguo ikoragwo igikuonia maundu maria we ungikorwo ukihuthira wega mari ta virtues na makorwo magiguteithia muturire-ini waku. Thimo 18 Proverbs kamuhari ga kenda ibuku ria Ngai rirauga atiriri ati mundu kiguta wira-ini wake ndari utiganu na mundu mwanangi na githungu yugaga he also that is slothful in his work is brother to him that is greater waster. Mundu kiguta wira-ini wake ndari utiganu na mundu mwanangi uria ibuku riri rirauga thiini wa Proverbs ni ati mundu wothe kiguta ni mundu uria utakoragwo akiruta wira kwagirira uria kwagiriire. Kiguta ni mundu wina uthayo mundu tu thaici atari ararahuka no ndirakiuga aria ringi makiri na mathina matiganite gukorwo ta kwarahuka ndirenda kuga ni ubatie gukorwo wina handu uraroka no ni undu wa uguta waku kana guthaya gwaku kana kuona ona ndwagiriire ignorance ukona hatire bata wa gukorwo ugika maundu maria magiriire gwikwo ni uguta. Na rucine rwa umuthi thimo iratwira mundu uyu kiguta wira-ini wake araringithanio na mundu mwanangi ni tondu ingiko ndirokira guthie wira hana o mundu uria ukirire athie wira no kiria athukumire kuma wira-ini ucio giothe ananga na mianangire ikirikuo indo-ini tofauti. Ngugeragia kumurika ngorora in our today's life kana matuko-ini maya turi mwanangire ni tofauti na njira iriku kwa gukorwo ni ndathukuma ciringi 500 o muthenya no ngeinuka ni kuri indo cigikoragwo ciaritwo miariro-ini na ringi tindo uragicibatara muno ukiringithania ringi na uria ugibangite mahuthiro maku ma oro muthenya no ukona uitangi ni ukagira na njira ya ni wagura kindu ni tondu ni wakiona ndunagura ni tondu ni urakibatara wa mbere wakigura ni tondu ni wakiona. Iyo ni njira imwe ya guitanga. Undu ungi naguo wa guitanga ni indo iria citari na kiguni niguo atukirwo twitheme ndawa unyui wa njohi no nawe mbeca ni wagicitwara kuo. Iyo no njira ingi ya kwananga ni gukira magikenaga no magikena responsibly kana gukena gutari gukiriku no rucine rwa umuthi thimo iratwira ati mundu ucio kiguta wira-ini wake araringithanio na mundu mwanangi. Rucine rwa umuthi ni turomiririo ni ibuku ria Ngai kiria twamatha kiria twathukuma ni tukiramatage wega. Ngai ni athuire mundu mwanangi muno makiria ni tondu ririkana indo ciothe tukimuhoya riria auga ringaringa ni agukuhe akoragwo agikuhe no ndakuheaga nigetha witange kana wanange endaga kurora kiria kuhe urakira
tatia na Ngai rĩmwe nĩ akoragwo agĩtwĩkĩra igeranio-inĩ ukona nĩ ahe ngiri ndeta Muthoni getha ambe anjũthĩrĩrie one ngiri ĩno ngũmĩhũthĩra atĩa nĩngũkorwo ngĩmĩananga nĩngũhũthĩra na indo citarĩ na bata na indo citarĩ na kĩguni angĩona nĩ ndamĩramata no njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mahũthĩro makwa nĩ maingĩrana wega na Ngai nĩ agũkĩnjĩhokera mbeca ingĩ nyingi muno makiria rucini rwa umuthi ngakumiriria ngakwira ukiumagara kumatha wa mbere ni wambe ukire kwiragwo kaguru kari ime gakirite kaguru kari mungu wa mbere ni wambe ume nyumba uthie ukamathe aria marera imathiro na aria matari ni maume mathie magethe ruri witu riu ni gukua ngoro mundu ethire wira akiaga kirigiriro agikua ngoro ugutatwa betweherie ningi wathukuma kiria uguthukuma ndukanange tondu kiguta na mwanangi maringithanio ne thimo 18 kamweri ga kenda na twakirwo tutigatuike iguta na undu wa keri tutikanange Ngai wa mwage turathime tukiumagara kiria giothe tugukorwo tugigithukuma muthenya wa umuthi tukihuthire wega ni tumathe ni tuthie ni twitume tujitume kabisa ni tondu Ngai ni auga ni athuire iguta na ciringithania na andu anangi na kiria agituhe tutikanange turone mahuthiro maitu tondu ngatheti ni ngukorwo ngicimurika ni ironania kuo kuri ona uritu wa thogora wa muturire no kiria twina kio nayo thimo iratwira tuhuthire wega angiko ni magana mau meri wathukuma mbere ya utetete kinyange ni tutetagia Ngai ugakorera Ngai magana meri ngugika atia namo ke muthenya ndathukuma ndatwira ng'ombe thara ndathie ndahura iratu rangi ndendia matumbi kuria nyandikitwo ndathukuma ndauma na magana meri maya matano iyo ngiri cio ithano ugateta muno no mbere ya mbite guteta huthira wega rora niki kiu urabatara kiria utarabatara na nigetha gakorwo andu anangi Ngai amurathime ciana cianyu migunda yanyu mahiu manyu na micii yanyu Ngai arotugitira na aria magukorwo magikiumagara na magithie na magicoka Ngai atwike niwe kiambiriria kiao na aria makiri mahoya-ini to ni gukiri andu makoragwo wira wao muno matumitwo ni Ngai kana ukaigwa thiini waku ni oigwithika gukorwo kinyitirira bururi kunyitirira ringi kanitha kunyitirira ringi andu matiganite gakimwendithiria muthenya mwega andu aria makoragwo mari atiririri bururi thini wa kirikaniro metagwo judges no makiri okuo koguo Ngai akimarathime magigika uguo yes rucini rwa umuthi ndaikia maitho ndirona ndina ngatheti ici igiri ndina ngatheti ya The Standard ngatheti ya The Daily Nation ni wega gukorwo kiaraniria hamwe na ithu rucini rwa umuthi twi live kuhitukira Muthingi TV mwena wa Facebook na ni ngatho muno makiria ngatheti citu rucini rwa umuthi ndina ngatheti ya The Daily Nation The Standard ya muriko ria maundu magitario ria bururi wikaire gwa kahinda gaka ni ndauga ni tariki 7 mweri ni wa gatandatu mwaka ni wa 2023 The Daily Nation ngatheti irauga kwena kieha muno kuria thiini wa mathukuru wa mbere ngatheti iratariria ikauga school fees closure over funds delay ne kuri na gucarithirio kwa mbeca iria ikoragwo ikirekererio kuma kuri thirikari-ini na nigetha ikorwo igitungata thiini wa mathukuru na riu ngatheti iratariria ikauga kwaya gukorwo thina uyu ni gutuma kinyagia mathukuru makorwo makihingwo ni tondu wa indo gukorwo cikiongererwo thogora na ningi arimu nao ni maremetwo gukorwo magikiriha school fees wa kahinda karia kerigirirwo na riu ciana cia gukorwo igicokio na micii tondu thiini wa mathukuru gukire na thina gutire na mbeca arimu nao no maragiteta nao mucara wao nduramaigana na thogora wa muturire oro naguo ugagikorwo ukiri iguru yo ni ngatheti ya The Daily Nation ngatheti ya The Standard nayo irauga revealed KEMSA rot blame game ni atongoria aria merega gukorwo magikieherio thiini wa ruhonge rwa KEMSA na ni magikoretwo magikiheanwo miario ngurani turakionire magigithie mbere ya Senate kana a special committee ya gukimathurima na kumathuthuria na nigetha tukimenye kungumanio kwa mbeca kimanjika na mamilioni ma mbeca maria magikiungumanitio kuhitukira ruhonge ruru kureka ni 3.7 billion ciungumanitio atia miario nayo no ngugikorwo ngikimithoma na nigetha tugikione uria maragithie na mbere na gugitariria no ngakiona ni kuri mutongoria uragikorirwo agigicagurwo na nigetha aikarire board arita chairman wa KEMSA na tiongi ni irungu nyakera eroga mathina maria agikorirwo agigicemania namo na thiini wa guikorwo akigira itara rika ngatheti ni njwe gukorwo ngigicirika na atongoria aria makirikitie gukorwo magikinya thiini wa studio na ni wega ni nyumu arahukire hamwe na ithu rucini rwa umuthi reke ndimutambure ni tondu ni muranjira Muthoni ni urariganirwo muno ni ithu ndirenda hakinye handu
mungikihura micarica koguo ngithoma thiini wa ndumiriri iria murakindumira rucini rwa umuthi ni ndona yaku Kamau Msenangu urauga pamoja sana hapa Kiamwangi division Gatundu South ikuria mwena wa county ya Kiambu na ni ngatho muno muno makiria Joy Blessing pani ya ruga sheri thengiu muno urauga wi kuria Ruiru kwihota kuri kundu gutagwo kwihota Ruiru njui handu hetagwo Matangi. Asante sana Dorcas Mash, how are you? Good morning. This morning wakira uhana atia we kuria Thika Makongeni urauga well represented na ni ngatho muno muno makiria ni ndumiriri yaku tugagicokia ngatho ni inyuothe murathie na mbere gutwandikira ndumiriri nguhi ni ndona yaku Esther Nyaga. Asante sana oro hamwe na Musa Mwai thengiu muno ni message yaku rucini rwa umuthi hari mundu wetagwo John Nefat ni mwendia wa migunda na kambuni yetagwo Petmo Shelters ni aranjirire ngigeithie eroreri othe ni murata wakwa muno muno makiria mendagia migunda kuria mena ya Kikuyu nake ni ageithike ni arahuke wega rucini rwa umuthi. Inyuothe aria mututumagira messages ni nguko ngicithoma ciothe inyo muranyandikira kwitukira Muthoni Wambugu Nyarari ni thengiu muno ndagitari kuma kuria mwena wa Miru ni ndona message yaku na kariko gakiriho ni tugiko tugigietha na inyuothe muranyandikira messages ni nguko ngicithoma no gwa kahinda gaka itikiria ngorwo ngiikiria na ngiikiria ni tugiko tugigicokereria thiini wa gatheti rucini rwa umuthi uhoro wigie ukui guku bururi-ini ni turaririkana muthenya wa Mashujaa President William Samoei Ruto ni erega gukorwo agikiaria uhoro wigie ku improve kana kuongerera kana kugathika mitaratara makiria sekta-ini ya akui a boda na riu ndirona nao atwarithia andu thikuma kuria county-ini ya Embu nao ni moritio makorwo magithie na mbere na gukorwo magikira mata motungata ma insurances na nigetha gukorwo magithema na mogwati riria magikorwo magikuruhanio mitino-ini adiona ritana riri rirakorirwo gigitano ni maucs oro hamwe na commanders kuma mwena ucio wa Embu. Reke twamukire riboti ino na ndiramenya ucio ni uhoro wigie ukui no tukurora tukimurika ngatheti citu rucini rwa umuthi. Tabarira ni Igaguriro. Mambo kale ndio inua bana ndio university ya leo natuka kitole moja mbili tatu nne tano sita boda. Niko hapa na waona wale wa executive na wale pia wa central. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Boda power. Power. Haya, safari ya kufunza vijana kuendesha bodaboda na hii ni phase ya ngapi Dominic? Phase 3 na tumetrain kwa phase tumetrain wana bodaboda 600. Naona hii ni phase 3 ilikuwa ya watu 600 na tunafurahia kwamba tunaendelea vizuri kuwapatia jadi na tuweze kufanya kazi zetu sawa sawa. Hii ni kwa sababu ukiwa na skill ama ukiwa na hiyo driving license unaweza sasa at least endesha biashara yako vizuri ya sivyo. Kama sasa tumeambiwa hapo Kampala na si alikuwa anaendesha bodaboda, sasa hapo Kampala unafikiria kama sijui yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza sijui kutoka wapi akafika Mombasa, alafu akatoka Mombasa akaenda mpaka huko South Africa. Na ni kweli hata ukienda huko Mombasa utaona mambo anakuwa mambo yangu mshima kuruki ndege wewe wapi uko na ngoe gaitu ngega yake utora njera kaya kamodelia ni kuwekarakuo galai. Good. Ugama how? Ugama hapa. Yeah. Yes. Uka. Very good. Ugama hapa. Ini. Aya, jero Luka mgani? Luka. Yes. Moses Bogontiro. No. Very good. Kama hapa. Vai sawa.
Hapo sawa. Mwali yawe na kila kumika ubaiki wale license tukate kwa map. Mwongi anasiana majingi mbele ya karibu. Karibu, you say hi to us. Alafu maneno iwe vizuri. License ile ndirengirego. Tiga kunduga mirere yangu ali. Kamenya ino ni opportunity ya gukethia atwari ya bikibiki na kumera kaundu kamwe tu kathiria muturire. License ungibewa ikutio tereva urio tereva wendaga ni license yakwa ni ame no niraringirwe ni kirori ni nayo ya miaka 100 koguo license ire korwo embega muno aku na kwivanga finally ni riu ni muthuri ora muda wanagua aivo ucio sino no anangua no kwetu maundu twe Nigatho ni twacokereria tugithii na mbere rucini rwa muthe tukimurika ngatheti citu cikihanda wega thaa 1:24 na tugukorwo tukinyitana na Simon Irungu ari mundu umwe ugithathauraga maundu ma kiuteti o hamwe na Kimani Wachira uyu nake ndirona ni president wa Emeritus na hau twanagikona nake tugikiariria maundu makigie TVET na arutwo othe aria magiko magithoma kothi cia moko. Ngetwo Muthoni wa Wambugu, karibuni sana. Tafarira ni Igaguriro guku kwa Muthingi TV. Good morning. Good morning. Karibuni sana. Karibuni sana mitambo-ini tuko tukimurika ngatheti hamwe. Geithia mwiroreri witu tukiambiriria na Simon. Mwiroreri wa Muthingi TV amaritwa ni Simon Irungu kana Kihuta. Ndi murutwo bado wa ndi muthathauri wa maundu ma kiuteti haha University of Nairobi na ngagikena ni ukiheo kanya gaka tuke turore maria me ngatheti-ini. Thank you muno. Asante sana, karibu sana Kimani. Ni ngatho muno mwiroreri na muthikiriria wa TV twendete muno. Twaroka rucine ruru ni Kimani wa Wachira mutongoria wa arutwo othe activists Kenya ngima ona mutongoria wa mbeu njithi kuria Kiambu ntuka tuthathaure maundu meri matatu ma siasa ona tumenye tandu tungikuyugire nyumba nini iciraga no tuko umwe ugo maundu ma finance bill maratutwarithia na maundu mangi maingi na ni tukenete muno guka haha. Asante. Ni ngatho muno. Thank you muno. Haya twina ngatheti citu rucini rwa muthe The Standard, The Daily Nation twambiririe na uhoro wigie ungumania uria ukiriho na turona ni honge kana ruhonge rwa KEMSA rugithie na mbere na kuhungwo mahuri na ukona atongoria magigikaniria miario. Kiuria kinene ni tukuonerwo kihonia twamenya ni mbeca nyingi cia na ungumania tukiambiriria nawe. Ni ngatho muno. Hindi iria waji kwathire gucagura ta niari na option ya gucagura atongoria na twarikia gucagura na nitwe expectaga thirikari iri kuingira na ino yaingirire ya bottom up undu wa mbere kwamba kuhurana naguo ni ungumania na nitwereirwo muno ni makuhurana na ungumania tukieka Biblia chini price ya unga itashuka kana twekira twiga Bible thi unga ni gucuka na nitukorana na ungumania no kuma hindi yo nituonete scandals nyingi muno iria nene yumiritie ya KEMSA na twende tura kura uhoro wa KEMSA ro yumiririe nituronire actions ciroywo no action icio kiria cirakirageria muno wajiku ni gukorwo ona mundu uria uratumirwo mucii ni ungumania ungi ati nturenda kuona ni nturenda kuhurana na ungumania no ungumania tukaigiria ungumania kuhurana na ungumania ati ginya uria turaigata theoria KEMSA anda tukaigata the wrong PS ntadu wa gukorwo ni turenda kuonania ni turonania twira wajiku ati tutingihota kuhurana na ungumania raisi ngioka rucini matatu iria ndoka nayo handu hothe twacemania na thigari no kinya ene cia maitho na no nituruga no turahurana na ungumania ni twinite president make declarations ati na kauga wa aria ungumania matiri na kanya thirikari-ini yake na warora ugu akoretwo akihurana na ungumania no kuhurana na ciugo cia kanua no gutiri action. Uhoro wa KEMSA nituronire ni mane aracenjirie ginya board ya KEMSA no tutigio kana uma kigina kiria ki hau uguo kiratuka ni kiungumanirio kana ni tendeyo hari ekinyite tutire na uma kana
Angĩkorwo nĩ tũkũrabutirwo PS ũrĩa mũru maramwĩra we ehera o gũkavara maũndũ marĩa tũtũĩ tũtirĩ na uhakika kana thirikari ĩno no ĩhote kũhũrana na ungumania. Asante. Tugĩũka mwena waku Simon, ũhoro wĩgiĩ KEMSA na ũkĩrĩ na ngathĩti ĩno na nĩ ngũgeragia kũrora ngathĩti rũgano rũrũ kinyagia na warie. Ngona rĩu nĩ mĩario ĩraikanĩrio gatagatĩ ka atongoria. Ndiarĩ hĩndĩ ĩyo kuo, ĩyo ndiarĩ docket yakwa, ndarũgamĩrĩire kĩna kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra me mũciĩ, kũrĩ arĩa angĩ marutagĩra wabici, na mĩario rĩu nĩyo ĩraikanĩrio. No kĩũria nĩ mbeca ici cianaungumanĩrio kuo nĩ cikoneka, nĩ tũkagĩa kĩhoto? Nyambĩrĩrie na kuuga atĩ maũndũ ma ungumania wa KEMSA tuge ti hĩndĩ manjĩrĩria rĩngĩ, nĩguo manjĩrĩria na thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho. Koguo gũtuĩkaga ũngĩthiĩ handũ ũkore andũ ũrĩa mekaga kaũndũ rĩ, ndũngĩhota gũcenjia matho ũrĩa. O ta ũrĩa gũkorwo na kĩndũ ta contract atĩ ũngĩhe contract ya mĩaka 2 gũsupplyagĩre matumbĩ kana kĩrĩ. Yes. Ingĩũka harĩa ndingĩũka gũcenjia atĩ oro rĩmwe na ndĩmwĩre atĩ tũtigũcoka kũmũhe na mbei iria tũramũheana nayo. So wa mbere wacira akiuga ũhoro wa gũbuta mũndũ ũrĩa mwega kana mũndũ ũrĩa mũũru. Ti kũmũtetera no tuge atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ rĩngĩ ona tũkĩendaga gũcenjia ũtangĩthiĩ gũcenjia abruptly. Rĩngĩ no nginya tũgerie gwetha njĩra ya gũcope namo ona ĩkoragwo no gũcenjia. So ndĩrenda gwĩka atĩ kwa assume atĩ president ndarĩ na ena kĩoneki gĩa KEMSA na rĩngĩ ũrĩa ekũraiz agĩũka kwa point andũ angĩ kana akĩeheria andũ arĩa rĩngĩ mararĩ ho. Haha nĩtũrona atĩ mũndũ ta Ronald akiuga atĩ ũhoro wa kĩrĩa kana ũhoro wa nyake arauga rĩ wa atĩ we arakorire maũndũ marathiana na mbere rĩ, onake ũkorwo na kĩoneki gĩa gũcenjia rĩ, ũndũ ũrĩa tũngĩsuggest nĩ rĩrĩ, nĩ gũthiĩ o kahora tũkĩgeragia gũcenjia, no ti gũthiĩ atĩ o rĩngĩ na gĩthũri tũgerie gũcenjia atĩ tondũ rĩngĩ niĩ ndĩra support maũndũ marĩa mũrenda kana atĩ tondũ nĩ ndoka na kĩoneki kĩrĩa kana na maũndũ marĩa Wanjikũ arenda. Nona koguo tuge atĩ ti kwenderera mwena ũmwe kana ti atĩ nĩ kũmena mũndũ. Rĩngĩ no kĩoneki kĩrĩa kĩho na tũgakĩhoka rĩngĩ twathiĩ ũguo na mbere nĩ tũkũhota kũhonokia mbia iria rĩngĩ cingĩraungumanirio kana iria cianaungumania. Ti assurance no mwĩhoko tũkĩrĩ naguo. Okay. Arĩ ndĩrenda kuongerera story ĩno ya KEMSA ndĩrauga nĩ profiling of a certain community. Mũirĩtu ũyũ witũ rarĩ PS wa KEMSA ũrĩa ũreheririo araugire ira ati CS ni amenyaga kile kĩrathiĩ na mbere na PS ũrĩa KEMSA ĩrĩ department yake nĩ tu na hĩndĩ ĩrĩa president aingĩrire ofici nĩ arehire iratathi rĩa kuonania o kĩrĩa state department ĩgũkorwo ĩgĩka maũndũ maigana ũna. Tukiaria ũhoro wa KEMSA nĩ ũndũ wa Wanjikũ ũrĩa ũratũigua ekũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa mũthathaũri wa ũteti haumĩte, nĩ mosquito tũraheagwo nĩ thirikari cia nanja ciũke citũteithie tũhũrane na malaria ciungumanĩtio. Na hĩndĩ ciothe twagweta KEMSA tukorwo tũkĩgweta ungumania meciragia no mbeca cirarĩrwo kũrĩa igũrũ. Nĩ wega Wanjikũ ambe amenye ni ũteithio ũroka kũmũteithia gũteithia mwana wake ũrĩa ũkomaga akarĩo nĩ mosquito kwaura arĩ akarwara tũrareheirwo ũteithio. Na hĩndĩ ĩrĩa thirikari yageria gũkorwo atĩ nĩ irenda gũcover up na gũcaria gũtuonia nĩ ĩrahũrana na ungumania, no handũ ha kũhũrana na ungumania ĩgakorwo ĩreka kĩndũ kĩretwo ethical profiling na igacaria scapegoats. Nĩ tũraigua tũrĩa hehenjeku mũno ngoro tondũ twarora mbeca ingĩ cingĩcigũka nĩ cia education nacio ciungumanio. Nikuga mwana wa Wanjikũ ndarĩ thoma wega, mbeca ici ingĩ cigũka nĩ cia ũhoro wa agriculture tũigua nacio nĩ cia ungumanio. Nĩ twagĩrĩirwo kũhũthĩra story ĩno ya KEMSA ita mũcumarĩ wa mũico wa ungumania bũrũri ũyũ witũ. Thirikari
nĩ hagĩrwo kũrora wega ũhoro ũyũ na ngirari nĩ ta president angĩkorwo nĩ Ruto ũmũthĩ na nĩ ta Mũgĩkũyũ nĩ ugaga nĩ ũgĩ wa andũ angĩ ũtũmaga mũthamaki age gũtuĩka kĩrimũ kana it is the wisdom of the rest that makes the king not become a fool. Ni ingĩkorwo nĩ Ruto ũmũthĩ ingĩrambia gwĩka an overhaul of the entire ministry njĩra CS onokorwo ndũkũ-resign step aside njĩre PS othe onokorwo ndũkũ-resign step aside we do investigation tondũ nĩ ndirikanaga na nĩ uga ũhoro ũyũ thirikari ĩrĩa yarĩ ho tene nĩyo ĩyo yambĩrĩirie CS ũrĩa warĩ ho Mũtahi Kagwe nĩ augire hĩndĩ ya COVID akĩorota nyũmba ĩharĩa akiuga mafias arĩa mekũria nĩ aritũ na angĩkorwo nĩ maraprotectwo nĩ ma CSs na andũ angĩ ingĩrarĩ wega ona materitwo nĩ president meyeherie wekwo investigation on overhaul ya noko nĩ yathikũ 21 tũgĩe report njega na nĩ maũndũ tuona tu mabũrũri mangĩ nĩguo mekaga mabũrũri ma nanja kwaku kwagĩa kaungumania kanini nĩ kwĩyeheria wĩyeheragia nĩgetha ona rĩtwa rĩaku angĩkorwo nĩ rĩega kana nĩ rĩũru rĩtigathũke koguo nĩ kwenda ona gũ-challenge mũrata wako haha mwĩroreri ona thirikari maũndũ ta maya maumĩra atongoria nĩ meheragie makahe kamwanya wĩkwo investigation tondũ ta thaa ici nĩ ũritũ mũno kũ-investigate a CS in office nĩ ũritũ mũno kũ-investigate a PS in office tondũ no ara control ona ngwenda tũnyitithanie taguria harĩ rũgano rwĩ kũrĩa mwena wa Siaya rwa deputy governor wĩho arakorirwo arenda kũhagũrwo no kona nĩ arahagũrwo we nĩ namba nene 38/1 gĩthoma rũgano rũrũ rwĩ haha matirĩ na ũiguithanio gatagatĩ ka governor na deputy no ukona riu niwe wi handu haceke tondu nake governor kuringana na rugano ruru ngatheti ino page 5 the standard irauga ni procurement arenda kuingirira maundu ma procurement the deputy governor araingirira maundu ma procurement horo wigi kuheana mbegu cia urimi na tenderings maundu macio mothe ukona bara ciothe nyingi ino no ringi no kionereria bara nyingi cihagira haria ha procurement na tendering oria KEMSA naguo kuhana kiuria ni kihonia ni tugakinyanira nake otoguo mundu ugwitwo Wachira arauga ati guthuthuria andu me wabici-ini ni hinya guthuthuria mundu wabici-ini ni mana gukorwo hinya na nikio ringi tuonaga turemagwo ni auditing ciremagwo ni gwika cia atongoria tondu ringi ndũrĩmenya njĩra iria hũthĩrĩte rĩngĩ kuona kũgĩa kĩndũ agĩte no haha ndĩrona mũndũ ta rĩu haha ndĩrona makiuga DG nĩ ya deputy governor nĩ apushire milioni 8 cia renovation yatarĩ na budget yes so no tukirigwa atakĩrĩ na budget apushire kana bizi cio but we see now auditing no tuonete rĩngĩ thirikari mwana wa thirikari ũngĩ enforce mauge tore hĩndĩ ya Uhuru kwari magĩka nginya president magĩka atĩ makĩrora source ya ũtonga wao rĩ kana kũrora etagwo lifestyle audit nĩ wekĩkire ko nĩ wekĩkire kũrĩ some top officials rĩ nĩ njũĩ no gĩtuĩke possible so as long as ometĩkire na mamepush kuma the executive it is possible to ni possible gwika ati kumenya rĩngĩ source ya bia icio kũrĩka kana kũrĩa bia cia tender cithiaga ta rĩngĩ nĩ iguaga kwĩna bia nĩ ciumire kana ta cia CDF ũguo na ũgakora rĩngĩ okorwo nĩ ta basarĩ arutwo matinayo basarĩ koguo bia ta icio no citrace kũrĩa ithiaga okay yeah asante tucoke ngathĩti na Daily Nation ũhoro wĩgiĩ mathukuru kũrerĩkana no mahinge nĩ ũndũ wa mbeca gũcererwo iria irekagĩrĩrio kuma thirikari-inĩ gũteithĩrĩria mathukuru na rĩu thukuru irasurvive na mbeca cia mũciari ũrĩa rĩu niĩ ingĩra mwana thukuru na ndĩhagĩra irio na accommodation no ici cia tuition ciumaga kũrĩ thirikari no rĩu mathukuru merĩgĩrĩire gũkorwo makĩhinga nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo rũgano rũrĩ first page rũgatambũrũkio page 4 and 5 guria 4 and 5 na macio nĩ mathĩna marĩa makĩrĩ kuo mathukuru-inĩ
Thukuru citũ cikoretwo na mathĩna na mathĩna maya marambĩrĩria na thirikari. Thirikari ĩno ĩho nĩ yugire nĩ kwamba ĩgĩka campaign nĩ yatwĩrire nĩ yaingĩra nĩ kandĩka arimũ na ndĩronire nĩ nambire kwandĩka amwe no ĩrauga thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma kĩgĩna thukuru-inĩ citũ cia primary cia secondary ona junior secondary schools na nĩ tuonete nginya arimũ a junior matirĩ mandĩkwo no tutarore tutathiĩte hau ndĩrenda kwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ kuma thirikari yaingĩra nĩ ĩkoretwo ĩkĩrogota igoti o rĩa kinya tiririoni 1.4 nĩ igoti rĩrĩa rĩrogotetwo mĩeri ĩyo kenda thirikari ĩkoretwo ĩho nĩ macokete magathi magakomba mbeca nyingĩ mũno milioni magana kenda bilioni magana kenda cigaturanĩrwo na iria makoretwo makĩrogota nĩ kuga thirikari ĩno nginya thaa ici mĩeri ĩyo kenda ĩkoretwo ĩ ofici nĩ ĩrogotete 2.4 trillion Kenya shillings na tukeyuria atiriri agikorwo thukuru citu gutire kigina mbeca ici cirathiĩ ku agikorwo wajiko ani wo gũbocwo athiĩ arute mbeca ciake mũhuko nĩgetha mwana wake athome nĩ ndirikanaga hĩndĩ ya Kibaki ingĩrire nĩ ithehire kĩndũ gĩtagwo free primary education na thirikari ĩrarĩ ho twerirwo nĩ njũru tukiuga dynasty baya mainũke na matuki mainũke no ndĩraigua Wanjikũ this no kuga kaba na kaba twerirwo ndĩgunaga nĩ yarehire kĩndũ gĩtagwo 100% transition Wanjikũ nĩ njiguĩte nĩ aranega na akiuga kaba ndĩgunaga no nĩ rauga nĩ yarehire transition to secondary school na universities na nĩ yakoretwo kisaria kĩgĩna nĩ ndĩraigua ũru mũno kũigua atĩ mwana wa mũthĩni athiĩ thukuru ona irio gũtirĩ arimũ merĩga gũtũmĩrwo kĩgĩna o January na o mũthenya tarũ ngĩgũra mũtu ũrĩa ũtaragũrĩka nĩ goro nĩ ndĩrarĩha igoti na igoti rĩu rĩrathiĩ thirikari no itongoretio nĩ hasara number 1 William Samoei Ruto hĩndĩ ngĩũka gũkũ ndoka na ngari ndahũthĩra ngari ndarĩha maguta marĩa magwĩkĩrĩtwo nĩ makuĩte igoti rĩrĩ thirikari cikoretwo ciho ci mbere cikoretwo cigĩhũthĩra igoti rĩrĩ gũteithia mathukuru maitũ gũteithia thibitarĩ citũ no hĩndĩ ndĩrathoma ngona atĩ twaga kũneana thukuru twaga kũneana kĩgĩna nĩ gũkorwo na strike nĩ go through tondũ thukuru cingĩrane ngamaka mũno haya ukirora rĩngĩ ngathĩti-inĩ ĩno reke ndĩmĩthiĩ ikinya gwa ikinya wa mbere nĩ school managers aya nĩ arĩa marũgamagĩrĩra mathukuru marauga mbere kwĩna mathirĩ manene suppliers arĩa masupplyaga indo ti arĩhe twanakorwo na thĩna ũcio kinya in the former government nĩ kwarĩ thĩna ũcio wa suppliers gũkorwo nao matirarĩhwo ngarigwo kĩhonia gĩkoneka rĩ nĩ twakinyagia in the county government kwarĩ na bills nyingĩ mũno ũndũ ũngĩ wa kerĩ irio nacio igakorwo ciĩna goro makĩria haya ngathĩti nĩ kũgeragia kũringithania irio iria irĩagwo mũno mathukuru-inĩ gĩtheri kĩmwe kĩa irio iria irĩagwo mathukuru-inĩ ndikĩnyue mwarĩaga irio mũthemba ũrĩkũ no gĩtheri rĩ ĩkĩrora ikonia rĩa mbembe kũrerĩkana ikonia rĩa mbembe 90 kgs rĩa mboco rĩrauma 15,000 rĩa mbembe rĩrauma 20,000 ikonia rĩmwe na ndĩragera kũimagine nĩ ciana cigana irĩ thukuru-inĩ ĩno haya nĩ kũringithanagia ikonania atĩrĩ the Kenya National Bureau of Statistics ironania 50 units cia thitima iria tũgũraga either token kana mũgũthi ũrĩa ũkorwo nacio no 50 units irauma ngiri na magana matatũ mwaka mũhĩtũku ihinda ta rĩrĩ thitima irauma ũguo thitima ĩno ĩrauma 1,300 yaumaga 700 koguo tũkona nĩ doubled mathukuru marĩa mahũthagĩra diesel ũhoro nĩ wĩgiĩ maũndũ ma generator ũkona yaumaga ciringi 131 na rĩu ĩrauma 169 kuongerereka cukari taguo mũcere mboco indo icio ciothe irĩagwo mathukuru-inĩ rĩu kũrĩa kanyama nĩ hinya no marĩire CTV nĩ makĩrorera movie kũrĩa Friday yes itanegera mũndũ ũyũ wa thirikari atwĩre nĩkĩ matũmĩte maica makorwo me maritũ ũguo no ngwenda kuongerera atĩ ona school fees ĩrĩa mũciari arĩhaga mwaka mũhĩtũku na ũrĩa matanandĩka haha nĩ nyongerere na mũcara ũrĩa mũciari onaga nĩguo ũrathiĩ kũrutwo igoti kũnyihanyihio nĩ kuuga atĩ thirikari ĩno kuma yaingĩra
analysis iyo weka ni kuonania na tiwe weka ni mundu uria wira wake ni gwika analysis wa standards. Yes. Thirikari no nitumite maisha makoro maitu muno na mararituhira sector ciothe na githomo ni kira kititwo muno tondu hindi iria nie ndirara ni thukuru watiga twambe tweherie private public tuthie private. Yes. Iria iranaga na school fees ya muciari na nicio ciko na arutwo ari ingi muno kwanza primary schools. Muturira wongereka ni either nyongerere fee na ndongerera fee ni kuga ciana nyingi cigucoka public schools iria irathi staraiganira. Koguo twi ugwati-ini muno wa munene muno wa gukorwo ati nito gu collapse our education system ni undu wa gukorwo nitutwite bei ya githomo kiongerereke muno na ni maundu thirikari itareciria yeka ni ra affect ginya education. Hindi iria Ruto eheririe subsidies ya maguta ndeciragia ni arahutia githomo. Hindi iria uhoro wa mboco na mbembe ciagia goro ura affect all sectors na ginya githomo gitu. Koguo ni ingihoya thirikari na ti kuhoya ndirahoya ta mundu wacagurire thirikari na no kokuri yakwa yagithire mwena uri ungi thirikari thaici ni imwe ni thikiriria kiriro kia Wanjiku na ciko wake thukuru tondu at the end of the day Wanjiku ni ekiriro-ini kinene muno tondu mwana wake tiga kwaga kugikiria mucii ali thukuru nakuo ona mwarimu ndarahota kumuthomithia wega ni undu wa gukorwo ngarama iguru muno. Asante. Macio ni mathukuru na ngakirigwo mwana akirwo ni akuinuka ri mucii ni kuo kwega. Mucii kuo kwega andu mucii ndaragithomithio mucii agwikara haria na muciari na njiragwo ati ungicoka ari gicagi wambite kumira na kou akiri ni ikunderaga. Koguo ti wendi wa thirikari ati macukuru mahingo. Yes. The main undu uria uratuma ringi gukorwo na mathina ma capitation ya macukuru ni ringi constraints ya budget. Na nigetha to meet tuhote gufanda kana nigetha thirikari ihote gufanda macukuru ri Ministry of Education ihote ukoe igithie wega ri. Yes. Ni turabatara a stable economy. Koguo riria ringi thirikari iroka gutu request ringi turihe igoti ri tutibati ringi gukorwo tukiregana na uhoro ucio muno tondu the main purpose ni go stabilize economy. Yes. Na to stabilize economy ni rio tukuhota kumit requirements ici imwe ta cia gufanda mathukuru tondu riu ugukora ati for instance second term ni koragwo na maundu maingi muno kuria high school na primary schools ni koragwo nirio kwina activities cia games na ki na nirio ugukora ati maga mbia icio ona co-curricular activities icio citigukorwo no menye muthungu work without play makes Jack a dull boy kana no regi no turireti undu ucio na githomo tutigikara haria kirathi na tutagwika maundu maya mamwe. Koguo maundu maya mothe mararivolve na maracoko handu hamwe ithu tigatete regi tutigwitikira gwika maundu maria magututeithia kumit maundu maya mamwe. Ni ugukora ati ginya regi andu ta suppliers aya uhoro turauga wa irio na wa mbembe na mboco ri ni maguteka advantage ya uhoro ucio ati tondu gutire na mbia ri utari na mbia na ni urabatara kindu ni ona ingioka ngwenderie kindu kiu kana gukofithia kindu kiu no gukofithia ndirenda tondu nona ringi cukuru boarding schools matingikara matari na mbembe na mboco ringi cia irio kana micere tondu ciana no nginya ireka atia no nginya irerea. So suppliers ni maguteka advantage ya undu ucio ma hike prices nikio ringi turona kiria cigithi iguru ma hike prices ni taru ni maramenya mutire na mbia no ni murabatara kindu giki koguo mutigwetherera muno ni supplier makuhaika kana ni uria kuhana riu ni haria tukinyite na kinyagia thogora wa muturire iguru na taxes. Supplier kwani ni marateka advantage ona thogora wa muturire tondu ona nie mwenyewe hatari mundu roka in between go supplier kindu ndathie thoko ni ndirona indo icio ngigurira direct na igwe ciina goro
ona thogora wa muturire ukiheimbaga ri for the sake of schools na closure ya thukuru ri na maundu maya maratuika ati thukuru no ihingure ni turamenya ati suppliers no take advantage na ni kati ko ini drone gati makiuga ati for instance the teacher fulani akiuga ati suppliers ni take advantage koguo ona thogora wa muturire ukiheicaga ri ona horo ucio advantage no possible ne gukorwo ati kindu kiu no nginya gikwo ati na kerafu no menya utari na mbia ndohota gubangira undu ucio wega no wina cio ni ukuhota kubudgetera kindu giothe so maundu macio ma thukuru kihingo ne tugukihoka ati thirikari itu ni gukimarora within this week ngetha tigagikore ati arutwo ni magukiinoka tandu tiwendi wa thirikari na tiwendi wa muciari mwana ikare mucie but in the undu-ini ucio no tukiri request ona ithui tigakiregane na maundu maria ringi turona no magiuke gutuguna tari dress yo atwareha drona ona ringi ona tungitekira kuriha igoti ona tukihinyagiririo ko andu marona ta marahinyiririo ta igukorwo i solution ya mathina maya mamwe. Okay, koguo onekana ya support finance bill ya support finance bill reke tumihutie nigetha tukorwo tugiikiria o turi o mwena-ini waku wega wayo ni uriku na tukurora wega wayo na uru wayo wega wayo utoguo ndauga the main advantage ni kuriukia economy na kuhuthia thogora wa muturire tandu the moment tweka ati twariha igoti ri nitu kuhota kugia na stable economy tandu bia cia thirikari cia gu facilitate activity iria citekaga place ri ciumaga kuri igoti na thirikari ndingikira na itari kindu nona na ni makiugire maekorire empty coffers kure koguo nigetha tuone bia ici cia kurani handu wa tukiuga hingo ciothe na gukomba ri twitekire tu kuhinyiririka hanini turi he igoti na nigetha tukioneka mathina maya mamwe ni maguthira. Okay haya asante ucio ni woni wake arita mundu kiumbe na ni ndenda ndiyuge ciuria ciganona haha ona tutakinyite ha finance bill kuongererwo uhoro wa magoti finance bill iria yahitukirio mwaka muhituku iria ikoretwo kihũthĩrwo ni kuteithĩtie thirikari iria iho kurogota kigina o muthenya kiria githiaga treasury ngoria atiriri na tondu nitwerirwo twakorire empty coffers ye twina empty coffers nitukuhota gukorwo tugurire chief justice ngari turonire ya mamilioni murata wako wendete ngari etagwo Thuo Gachagua ranjira atiri haha ngari ile turonire na chief justice muthemba ucio ya engine ya GTI na githungu mugaga ati when you are in a convoy the disadvantage of having a GTI is you have to wait for the rest after arriving kana ni gerethera na gikoni kugati wina ngari muthemba iyo turonire thirikari igurire chief justice witu na no turonire ni igurire other officers gikorwo murathi handu na ngari cingi inya riria ithiaga ni ndu wa gukorwo na ya goro no hakinya wetagirira acio angi ni gukorwo ngari uthondeketwo na ni gukorwo ni ya goro muno na turero we met empty coffers ni tuonete o sadi base iria tuhuthagira wika magongona ma thirikari kanitha-ini no we found empty coffers ona tutokite kuongerera Wanjiku uyu igoti riri na tumwire ari hei